Igeria rĩa kurehe mogaruruku thĩinĩ wa sekta ya kahua rĩkoretwo rĩgĩtwarithio na mbere nĩ mũnini wa president Rigathi ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na ũteti mũingĩ ũrahũrwo wĩgiĩ ndeto ĩno. No Rigathi augĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩgwĩtĩkĩra kwagagio ĩkĩgeria gwetha njĩra cia gũteithĩrĩria mũrĩmi gũkenerera thithino yake. Coffee reforms, tea reforms, milk reforms was a part of our election manifesto. Nobody can stop us from having these reforms. President and I are willing to pay the political price. Akiaria thutha wa kũgĩa na gĩikaro na anyiti itemi matiganĩte arĩa marĩ thirikari-inĩ, mbunge-inĩ na honge-inĩ ngũrani, Rigathi augĩte atĩ tũrĩa nime tũtikũheo kanya nĩ thirikari na nĩ nginyagia mangĩrutwo thogora-inĩ ya kahua. Good things don't come easily. This journey is not for the faint-hearted. Hii kitu ni ngumu. Tafadhali msiogope, hii watu wasitishe nyinyi. Because hii wakulima wanategemea sisi. Mũrũgamo ũyũ ũkĩte rĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩonekana kũhe ũritũ mũnene kũgacĩrithia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ na tabarĩra citiganĩte ta kũgũithia thogora wa bataraitha ikoretwo igĩtwarithio na mbere. If as a government we give in, then what will the farmers do? They will just approve this coffee, I can tell you. And they are telling me kama hii kitu mtashindwa, wacha tung'oe kahawa tujaribu macadamia ama avocado. But what will happen to the country in terms of foreign exchange? Gũkĩrĩ ũguo Rigathi nĩereire arĩmi atĩ mogarũrũku watho-inĩ wa kahua marĩa marĩ mbere ya bunge ya Senate magũteithĩrĩria gũkinyanĩria merirĩria ma arĩmi, na rĩu akĩũria bunge gũtigĩrĩra watho ũcio nĩ wakinyanĩrio. Let us not give in to pressure from the cartels. And we don't have a problem with having a discussion with them if they can up the price. Sisi hatuna shida, sisi tunataka pesa kwa mkulima. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.